Makiria ma aikari ngiri 6 nio ene buroti iria cikarĩire mũgũnda ũyũ wa eka 745 iria irĩ hurũrũka-inĩ cia kĩrĩma gĩkĩ kĩa Menengai. No thĩna mũnene nĩ wagi wa taito cia buroti ici na ngururanio cia mahinda maraya magoti-inĩ. Ile shinda tumepitia kwa hizi maburoti tangu tununue ni kwamba hatujaipata title deed, na tungetaka serikali iingilie katikati ione hii Menengai slopes tumepata title zetu. Nimuraigwa kwina cira wigoti-ini. Cira icio ni urang'ang'anwo naguo toguo Muigo wa Kiriauga. Nawe makinya-ini ma mwisho tondu ni guthikiririo rathikiririo ihinda rĩa mbere ni watuirwo na gukirikana andu acio me igoti-ini marauga mena title ati ti halali. So tweterere ikanjwo na nigetha mutaratara ucio warika andu magie na title deed. He hindi twahotire cira no title nacio itiakanjirwo. Riu ri twi igoti-ini tukiuria atiriri taito ici ikanjwo. Wagi wa taito ni ugucĩrĩirie tũrĩa nĩme gwĩtahĩra buroti gũkũ na ingĩ kũrutithia taito ciĩrĩkanĩte nĩ cia maigĩrĩra. Rĩu aikari aya magĩthingata thirikari kũhũthia mĩonere ya title deeds, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa igoti kũhĩka macira megiĩ mĩgũnda nĩguo ene mateithĩke na mĩgũnda ĩyo. Rĩu tondũ nĩ indo citũ rĩ, ingĩũria thirikari ĩtũnyitĩrĩre kana ĩtũrutĩre taito tondu ni kwagĩrĩire, tondu kana ni 40/60 ri nicio citu. Na ithuĩ tũngĩenda tu thirikari ya county tongoretio nĩ gavana witũ metikire matunyitirire ntugeretie gukinya ofici-inĩ yao, ona mucemanio ũyũ ni tũratũmĩte marũa tukameta mucemanio-inĩ ũyũ. So koguo metikire gũka na mekuruhanie na ithuĩ nigetha andu aya othe tutongoretie mone title deed. Tondũ one andu aria aikaria gũkũ ground ni mongereirwo cira-inĩ ũyũ, koguo mekuota interested parties. Alafu ni twahotire kuona searches cia migunda iyo ingi yothe itekiritwo cira-ini uyu. So initially twina andu aria mathitangitwo andu 151 hauri, tha ici twina andu makiria ma 300 ma kibao. Koguo ni teithitie tukahota kurehe andu othe cira-ini. Koguo korwo ciro ni uguthira na ihenya given the circumstances gutire kindu kingi kina muhingica. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai, Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.